Gukorwo ruri ruhonge ruteithagiriria kuibaibia utonga wa bururi na gicunje kia 12% nikuo gucungireirie ruhonge rwa urimi na mahiu kwambiriria makinya ma gukinyaniria mendekithia maria megutuika watho maria mekurehe mutaratara mukinyaniru ruhonge-ini ruru. Mendekithia maria riu makinyite gikiro gia cikaro cia muingi maratanya kwambiririo kwa ruhonge rwa kurugamirira indo iria ihuthagirwo urimi-ini wa mahiu, guthondekwo kwa bodi ya wendia wa indo iria ciumanaga na mahiu, kwambiririo gwa cukuru wa njanjo cia mahiu, ceceni ya uthuthuria wa guciarithanio kwa mbegu cia mahiu, o hamwe na cukuru wa guthomithia andu uhoro wigie urumbuiya wa mahiu. Watho-ini uyu thirikari cia kaunti irikoragwo na wigiririki wa gutigirira arimi ni makinyirwo ni motungata ma ndagitari a mahiu, kuheana ngombo kuri arimi, gwetha thoko na gwaka ceceni cia kuongerera hinya indo iria ciumanaga na urimi wa mahiu, na unyitaniri-ini na thirikari nene maige mitaratara ya gutigirira ni mehariirie kuhurana na mathina ma hinahi maria magomagira uriithi wa mahiu. Kaunti oho ni irikoragwo na wigiririki wa gutabania mathomo ma mahinda kwa mahinda kuri arimi na makonania njira itiganite cia kwagirithia urimi uyu. Watho-ini uyu ugutigirira kuri na bengi ya mbegu nginyaniru cia mahiu, o hamwe na makumbi ma kuiga irio cia mahiu kundu gutiganite guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.